Oge tu ajata. Na maumete kundu gutiganite infaction no maumete Ethiopia. Better go the three wise man. Yes. The three wise man. Yende moyo oge ajata by the way. Oge kati ugithoma wega ri. Na ni ogwenda gukurorera ri. Tori ndenda gukurorera o riu ndagika imwe ri. Umwe wetagwo Gaspar. Ndenda gukurorera maritwa macio. O riu Gaspar kana Caspar kana Jasper. Na hiyo kada itago Jasper murume. Ndio. Hende ndabe ndeta guku. Ikigira kura kwa mirere ri. Ngona yatulia marude gethe tonye. Ya mono ni akati uyu. Mono ara ihoyo. Yes. Wakuma kuria Meru. Yes. Leo andu acio gutwikaga atiriri maumite o kundu tofauti kundu gutiganite ucio ngeritwo iritu etagwo Jasper imite India na hari na Balthasar nake aimite Arabia Ranyita na hari na Melchior aimite Persia ni kwa umite acio riu nio metagwo oge atatu ajata na hari na areithi kata the areithi mari ho areithi na areithi tio matwarire Jesu iheo oge atatu nio mamutwarire oge ajata ni wega ritu ikare tumenyete horo tondu rukihunjagio tondu riu ndetwera ndiraiguire kuma kwi Bishop Margaret wa Njiruri ndirigwo makirumana na kamanda guku riu akinya ndehinda riria Christmas ndakirikana ati horo wa oge ajata lekio matatu hunjagiria ku aito matarikarikeire muno kirikaniro-ini matingimenya makirumana maina kamanda guku tondu maina nake raigwete ati kwina atungatiri mabishop maroya mbeca ciorogi ina ria Christmas hi Kenya yes nie nguga tande methio ukahonoka amuru niguo weta imagine riu ndirakwihoro andu acio no iguo moimite ku aimite Persia ucio ngi nake akauma kundu India na ni hari ungi oimite Arabia acio atatu riu o mundu oneire njata kwao no anyita o mundu oneire ki o matiare hamwe acha matiare hamwe o mundu oneire njata kwao ndui ni ogi ajata riu manikio Biblia tametaga irimo cia njata ni ingi ciothe cionire njata ni amenyire uri rauga matiame monire ilakaire ni eno theri muingi oh my god ona madire magana ndona terathi ndona teracoga iri akanirete go comment iri kuigana ndronera ni Pluto imagine that muthe kiengai na kihenjo meja monete njata mahurukite hare kamukonjo-ini mukonjo-ini hare mahurukite mone njata o mundu na kamukwenju gake ni ucoke turanire muvenje hau pepase muvenje maikarite uguo rĩu mũratina maranyua ĩyo nĩ njohi ya ũndũire ĩyo ndĩrĩ mbara thina murathina ndukona thina is herbal herbal medicine no tori ukinyua mwarobaine no rigane kindu tari mwana agitigithio nyondo ndatigithagio nyondo ro uguo umutigithagio nyondo ukimuheaga irio ukimutigithia guo akigwa uguo agikua imagine riu ni ndandira horo wa mutungati ndari horo wa muthekienge na mutheu na kihenjo na ungi na papasi riu no imagine meja ranyita meja ona maranyuira riri maranyua munyamu uria wikagio murisa butha papasi ikie maitho iguru ona njata ino theri muingi irathie kenjo atiriri iri wona njata ire na kenjo irathie thogondoi irathie thogondoi Seterathi o mundu umite kwao umwe umite Arabia ucio ungi imite Persia no ucio ungi imite India no anyita and they followed the stars ni uria mokite ni ndiui no le batikire makinyanira na tetekiruga mari akiria na Jesu ndagiciarirwo mieri iri githio monete njata mbere kana magiuka na mahinya mange ndiui how they came but gutwikaga aria mekite research wega ri tondu ngwiraga thina uria tukoretwo naguo munene kata
na no gwe thina ro gatuma namba nene itu hio na tugithia kanitha ni kurumirira atungatĩria wonaga ati ndari ibuku ringi athomaga tiga ngatheti tiga WhatsApp na Bible ndari kindu kingi athomaga atonyaga thimu-ini yake agathoma WhatsApp agathoma Facebook kuma wakaingira kirikaniro-ini andu acio matire history they don't have a history uria mutungatĩri ucio wa kanitha yanyu etagwa ngandu getagwa atakau kanitha kau kena hau umurie ogia tatu anjata maria metagwa na maria akauga kirikaniro gitigwetete horo ucio gitigwetete urikane atiriri ngwira maundu maria mothe in fact by the way na Biblia wenye ndikuite kauga atiriri koro maundu maria mothe mekikire no mekirwo hau ri wanyita ibuku riri tingithomekaga ni kuneneha riri ngire inene ta imagine tani tukeria thiri twari uhoro wa kurua kwa Jesu guo gwiki turagwo thutha thiko inyanya gikate akirua nithiguo haya kindu kia mbere mandike horo wa mutiri mandike horo wa kahiu mandike muruithia moyo wa rutha mama hao kariire buri ya egua awote ari buri ya mundu ahita ko ndikandikitwo kingiandikaga atiriri ati na hwaini ucio Jesu ainukari nyina agikora nyina nekumurugire gitoro kia marigu akiuga ndekuria akiuga hagurirwo matumbe matatu ma nguku niguo kingiko kiandikite riu horo ucio koragwo wi munene muno nikio raiguo na ogia njatari matiandikitwo hau who they were no andu aria mari ku mahinda macio matene there are other books by the way mabuku mangi makoo mandikitwo ona mangi by the way magukorwo mekirikano tari kwi mabuku makoragwo thiini wa tari buku ta Siraki ndungiriona Bible ini oro uguo no meho there books kwa Jesu cio uge munene muno na uge muingi muno no anyita na Makabi makumetagwo uguo wena ndiucia ndu rwa maigua ndiru kuona macio riu matiandikirwo riu koguo no wega andu mathiage mundu agetikira guthie beyond umutungatiri ucio wa nau hanyura igate aramurirwo ni roho tuku muria atiriri tondu aramurirwo ni roho tuku ri tondu by the way taruta imagine ko mwarimu wa guthomithagia kata ndaguthomithirie wega arimu acio othe ndu ungetura gucokeraga na ti gucokera tondu menyetio macetaga exam niguo banyita tio macetaga exam isetagirwo kundu kungi kuria mweceti wa exam areciria ati ni muthomithitio kira mabataire ukorwo muthomithitio acetaga menyete ni mwikaga na nikio exam wekagwo across koguo kirathi gia standard 8 ri gigeka kigerio kimwe across tondu uguo niguo magukorwo muthomete na nikio ukona ati thukuru moigwa ati thukuru ni urarigirie urigagia niki kuria kanitha irarigia ndugeciria ati kanitha ciothe cinenda mbemwe kanitha imwe ciukaga mutiro tondu ri muthomithia ri ni ng'ombe amatungate tari undu ungioi weta ndungata cia Ngai ndire mundu ndiendeta ndauga atiri ona ndihe mundu ngwetete uthikiririe uguo ndauga atiri o ta thukuru na ni kwenda unyite wega muno kata unyite wega muno tondu wanyita ndimenyaga na muthikiriria ni anyita ndauga atiriri ati kirathire oko turari uhoro wa ukristiano haha ri turari uhoro wa ukristiano tukari uhoro wa guthomithia andu uria magathie kwa Ngai ri angikorwo mutungatiri wanyu ndari kindu anyitaga ni ng'ombe uhoro wa guthie kwa Ngai ri ona inyu mukaumira muri o ng'ombe na muthie mugathie gwa saitani it's as simple as that na let me tell you one thing kata ndukanecirie ati ndungata ciothe ikoragwo cinjitiririe maguta aca ni kurikisia kuyamura ni we niki we ukiri mundu mugi ni niki we pie bwa tari hindu woka kuma Tanzania kala tukoletwo nao othe magitiririo maguta na magithomba ati horo cio ri ni wendaga ningi ona gutonya tonywo thiini waguo tondu horo wa Ngai ni kiriga ndirakuririe atiriri Kristo aciarwo ri ihe cioririo ki ni Herode kuragwo na Ngai agitire mioya twana tu ikenero ambietagirira niki nikuigwa ndakwira horo wa Ngai ni kiriga thiurie mutungatiri wanyu atiriri umurie wega umurie atiriri hau ni ari athoma na iko ni ari athoma ri Ngai amuteithitie gutaukwa atia you get the point tondu maundu macio no magatuma ugie na discernment ugie na uge kinyanderu wa kumenya atiri ona ndukabatara kuhunjerio by the way relationship yaku na Ngai igakorwo nyorokete yo ona ndukabatara ki kuhunjerio ndukabatara gutindo kihunjerio tondu ndowe oru na ndowe wega na ndowe Ngai witu akoragwo hana atia you get the point atiriri Musa we mwene ri Musa no akomborire ciana kuma bururi wa Misiri anyita na Ngai yake muruta kuria kwa mundu gwitwo ria
muthuri ucio tararirikana ritwa rake maritwa ni mariganagira no ari mamawe kuri athiete kuri uriro wanyita na ni ahikanitie na ari nginya na ciana ciake na ari na ihe hau ngai akimwira coka kuria no agicoka ri andu anginya ni ngai akenda kumuraga no anyita ngai akenda wiga atia kuraga Musa ni akenda kumuraga ungithoma ukigwa mutumia wake he circumcised Maruithi he circumcised them. The point. How do you understand we uri atiriri? Why was God doing all that? Yes. Ono muthi utono areka maundu mekiriga ri arameka niki amekaga nigetha tumu understand. Riu koigwa ndakwira atiriri kuri andu aingi muno andi tondu ni morira ni morite tondu ngwiraga kanitha ciothe kata ndukana kira twisia kanitha ciothe iceraga roho wa Ngai ndukana henio ni mundu never ever tondu angikorwo mutungatiri wanyu ti mwetigiri Ngai number 1 okorwo ti mwetigiri Ngai umenye iyo ni X angikorwo matiwaine na Ngai number 2 umenye iyo ni X nwanyita angikorwo ndari roho ceraga thiini wake number 3 iyo ni X nwanyita na gutiri undu ungi ona uriku ona mugitora muinaga na mwekaga atia ukamukombora asa the wakuna is all about knowledge mujuana na imambo na uyajue vizuri sana tikwaria na thiomi ai ireko kuhoya kanita kwiraga nie ndari na kiria na mundu ndandikite wira wari mukurino yes akejia na arajia kamuria mundu akejia ndikena ni urona no ajia ayete ngiri tu na we nuramona ni mukurino kamenya ngiri tu athiete nacio agekira muko ngiri 6 ngimwira cirute na akiruta na akinengera no anyita twathie weekend ino enge kwao ri urakora ni uramukira line eni line ngimana kuria anyita gutukuma akarugo guo reke ngwire akahura kono guo no uramukira line it's a scam you are a thief kwa guari maundu maingi by the way ti andu makira ha makai ati ni tuhura kanitha ri tutihura kanitha tondu kanitha ni ngoro ya mundu kanitha ti buildings acha ona ti mutungatiri ucio wanyu ona tiretwa riu witagwo kanitha ni ngoro ya mundu hekaro ya Ngai thiini waku we guikare urio kwa ukwenda wenda Ngai ikare thiini waku ri mpatie nafasi kama utaki weka shauri yako wenda hinda riri Jesu aciarwo ndacoro ri is okay wewe wenda kuigwa urenda aciarwo na CS ri aciarwo na CS ona rucio aciarwo kana mothe ai is a pan wena bia kana no panganga ena kure iri pesa twena cio cigana ciringi ingiri igana kuri andu 10 atu 10 yes twambanirerie riu kahinda iri karoka ka ndagika reke tuciete mugwanja na kadeke